ka mũmbunge ũgwĩtwo Babu Owino, mũndũ ũgwĩtwo Senator Edwin Sifuna na gavana ũgwĩtwo James Orengo. Aya kũratuĩka nĩo mararũnga thirikari na matiretigĩra kwaria ona gũtuĩka atĩ nĩ makorirwo kĩama kĩa ODM gĩkĩnyitana na thirikari ya President William Ruto, no nĩ gũkĩrĩ nao arĩa me mwena ũyũ ũngĩ arĩa maraina o rwĩmbo rwa ũgoci, ngumo na ũgoci icokerere thirikari ya Ruto. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kaluma, nĩ kũrĩ na Junet Mohamed oro ũndũ ũmwe na Oburu Odinga. Rĩu kũratuĩka atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Amolo Odinga makorirwo makĩgĩa ngwatanĩro na President William Ruto, kĩama gĩake rĩu kĩhanĩte mũnara wa Babeli, nĩ tondũ kũrĩ arĩa maraikia makombora magĩikĩria thirikari na arĩa angĩ maramĩinĩra ĩrwambarara ĩrotũra, na icio nĩcio cia katathi-inĩ gaka aka mbere. Rĩu mũmemerekia ũĩkaine mũno wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya atigĩte Akenya magegete mategwĩtĩkia thutha wake gũtiga wĩra ceceni-inĩ ĩmwe yũĩkaine thĩ handũ ya arũme ya Inooro FM. Mũtangathi kana mũmemerekia Nyoks wa Kata akoretwo akĩrehe show ya Hagarĩ Inooro FM kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday marĩ na Jeff Kuria kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Harĩa ũhoro ũrĩa ũtigĩte mafans a Inooro FM na kĩeha mamakĩte thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa Nyoks wa Kata arekereirie kũgerera page-inĩ yake ya Facebook ngĩmũ-quote ũrĩa andĩkĩte: "Change is inevitable. 15th July 2025. New start, new beginning, new blessings. So help me God." Nĩ post ĩtigĩte mafans na ciũria nyingĩ mũno, aingĩ makĩonekana kũruta mawoni mao ma kana hihi Nyoks nĩ rũtha-rĩ, kana nĩ kwa Inooro FM atigĩte wĩra, but Nyoks we mwene gũtirĩ handũ acoketie na kuga atĩ nĩ atigĩte wĩra ceceni-inĩ ya Inooro FM. Mwĩroreri, ririkana Nyoks wa Kata atanoka kana atanaingĩra ceceni-inĩ ya Inooro FM, akoragwo akĩruta wĩra ceceni-inĩ ya Coro FM kũrĩa hostaga tabarĩra ya mũgithi wa Friday Night. In addition to this, Nyoks wa Kata oho nĩarekereirie video ĩngĩ agĩcokeria Ngai ngatho nĩ a new beginning, kũrĩa thĩinĩ wa video ĩno nĩacokeirie mafans ake ciũria iria makoretwo makĩũria na njĩra nene makĩenda kũmenya about the good news. Ngĩ-quote some of the comments iria arũmĩrĩri mamũrĩtie na Nyoks aka respond back: "Tupe hiyo good news ama nikungojee base? Kama urudi kazi, wachana na sisi basi." Nyoks responding back, "Kuja tuwe family. Congratulations for the new blessings. Bye bye Inooro." Nyoks responding back kũrĩ fan ĩyo akenete mũno na emoji cia gũtheka: "Oya, tupe hizi good news ama tukujie? Nĩ ũgũcoka wĩra kana tumĩre bara nyokabi?" Nyoks responding back kũrĩ mũrũmĩrĩri ũyũ na kũmũcokeria, "Umĩra na cukari ndĩna cai." And from Kikuyu Hot News TV, congratulations, Nyoks wa Kata, in your new beginning. Keep on subscribing here at Kikuyu Hot News TV, and for more updates, stay tuned.